kuratha kumurathira uhoro uyu nigetharia mena matu mathikiririe matikana ekura tondu mundu mbere ya twikite maundu mothe wenda kwamba gwita transport manager na nigetha atutaririe uria tuguthie twarikia uguo ni kuhoya tukuhoya twarikia uguo twambiririe kwiri na no nyende kwihoya family na gitio kinene muno ndinyihitie ciana cia Wakinyoho na tucucu twake no nyende murigie haria thutha-ini kuona mwiri na nigetha twambe tuone mwiri tugie na hinya wa kumuhe hinya mwathani agoco. Bwana Yesu asifiwe. Kanya katika transport manager ndamu ni kama maya twari kuona mwiri ari isi tutogo tusamani haria case police station ono doko faga mutu taratara doko binya kanitha-ini Wema hau nake MC kwa dia kanitha-ini au na sio kali tu tufaga kule kanitha-ini kule sukuru wakinya tu dire sukuru gari ya mwiri na ya kwa family sukuru kila kanitha-ini. Asante mukitikira gwathika uguo twerwo tuguthie wega twenda gwita Wacaru hari ari Wacaru oke hoe nigetha tuhingurirwo mwiri uyu twambe tuone ithanduku riri kuhinguka naku nigetha tuone uria tuguthie Wacaru tuhoe tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ twacokia ngatho ithe witũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twamenya Ngai ithe witũ gũkorwo na tha na ũtugu waku mũingĩ Ngai ithe witũ ũrĩa tũkinyanĩirie Mwathani tũkaga kĩndũ kana ũndũ baba wa matu-inĩ nĩ tũragũtanya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatuĩka wa gũtũkinyanĩria mũthamaki mwega Ngai ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mahinda macio mothe tũraikanĩtie na maitũ witũ Jehova Ngai na baba wa matu-inĩ ũrona nĩ wega ahurũke wĩra mũritũ Ngai ithe witũ atũrĩte arute na muura ũyũ wa riũa na tondũ ithuothe Ngai ithe witũ noyo njĩra kila tũngĩkũhoya mũno rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ no gũtũhe thayũ thayũ ũtagĩanwo nĩ mũndũ wa gũkũ Mwathani ũtũhe thayũ no ũtũhe Ngai ithe witũ atagũkirĩrĩria baba wa matu-inĩ na waka maũndũ macio mothe Ngai ithe witũ no tũũke nawe tũgũgũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tũkuuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ na tũthiĩ kanitha-inĩ baba wa matu-inĩ mũthenya wothe wa ũmũthĩ twakũnengere wee moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtereba maũndũ marĩa mothe tũngĩka na nĩgetha tũgũkenie wĩ mũciĩ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa kumagaria Elizabeth nĩtũiguĩre tha no tũmenyere baba wa matu-inĩ Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya wega waku tũigane gwatamakirie Ngai ithe witũ ũiguĩre ciana cia Wakinyoho tha Mwathani na nĩgetha baba wa matu-inĩ mamenye biũ biũ ĩno noyo njĩra itũ ithuothe baba wa ona gũtuĩka mwĩrĩ na thakame irĩ tigarĩ ikoragwo thina wĩra mũritũ Jehova Ngai twakũhoya kũmagũkira ki na nĩgetha ũke marutĩre wĩra mũthamaki mwega weka ũguo ngumo na ũgwaciri igũgũcokera mũthamaki mwega gĩtindania na ithuĩ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũhe tha cia rũgendo Jehova Ngai nyendo nĩ njũru baba wa matu-inĩ tondũ iraruta mawĩra maritũ mũthamaki mwega twakũhoya tha cia rũgendo mũthamaki mwega ngari iria Ngai ithe witũ ithondeketwo na ũgĩ ũhete mũndũ nĩcio twakũnengera na nĩgetha ituĩke cia gũtũtereba baba wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe watũheire ũgĩ ũcio baba tindania na ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ twagũthaitha wega-inĩ na ũtugi nĩ wa mũrũguo Jesu Mwathani tũtwana twacokia ngatho ndĩrehoya hagĩe na mũndũ gũtũhingũrĩra ithandũkũ rĩrĩ nĩgetha tuone mwena ũrĩa rĩrahingũka
ndĩrenda gũcoka njuge mũndũ ngari twĩna nyingĩ mũndũ tũrĩtie andũ please andũ arĩa matarĩ na ngari no tũnena harĩa kĩrĩmĩrĩro na ndaguhĩ aro ũkire na ndũrĩ na ngari wone ndani ũcio wĩna t-shirt ĩyo wamuona to nginya wetere kũrĩa ona haha no ũmũnyithie nĩ ũkũbanga wega tũrutie haha ratha Agarũrũka ta kĩmbu kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga Paũlũ nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ gũkanĩrĩra kanitha-inĩ aingĩ maticiũĩ marĩkia kũhonoka o matukũ mathiathia makĩanjia kũĩ na ihunjio cia mbara merũĩrĩre kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ Ate
Utamu wa muziki na John Mbugua. To get in touch with John, call 0713 512 572. Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩatwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ ona ũritũ nĩamenyaga. Ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Nĩ ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigire ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Jesũ nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ, akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai. Watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti
witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya yenje mĩtaro ndigĩtigĩra ona ningĩ ningĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata nĩyo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ ene wakĩte ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ mwanangĩko kĩhobanĩria ndamokaĩra kĩhonokia ndathundĩirwo gwĩkwo ũũru igakũna rĩmwe na wakwa kĩanangĩkire njage kĩene nĩnyonete umithio waku ikerira gũgũtungata ngona bata wa mũtũrĩre ngaga guoya ngeyũmĩrĩria ndamokaĩra kĩhonokia ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru igakũna rĩmwe na wakwa kĩanangĩkire njage kĩene
gũcũthĩrĩirie na njoke njuge ta njambezu guoko gwaku gũtũre naniĩ ũnjararamĩrie mĩhaka ndamokaĩire kĩonokia ngathugundĩirwo gwĩkwo ũũru igakũna rĩmwe na wakwa gĩana gĩkire njage kĩene maithongona aratarĩa me mwena wakwa nĩ aingĩ kũrĩa mukwakwa irĩ na nganja nĩ mũtoria ndamũkaĩire kĩonokia ngathugundĩirwo gwĩkwo ũũru igakũna rĩmwe na wakwa gĩana gĩkire njage kĩene utamu wa muziki na John Mbugua. To get in touch with John, call 0713-512-572. Ũtũmi ndogo nyingĩ no kwĩũnũhithia mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya thĩna mũrata wa mũndũ nĩ ũmũrĩa mwĩhokeku Ngai Baba ndeithagia kũmenya aratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete gĩkaba mũrataguo ũrĩa mũrigainie gũkĩra mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũrĩ kũraya marĩ kũraya merirwo matininaga nyota kwĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte ica nyina Ngai Baba ndeithagia kũmenya aratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete nĩmakĩte nĩ arata arĩa me thikũ ici marĩaga na mĩena ĩrĩ ta thambara aya ti arĩa mweranaga warũmareke nũme wa gĩthaku gĩaku nĩegũkwenjera iriku Ngai Baba ndeithagia kũmenya aratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete
wendo wa ngoro kirite wendo wa kanua wendo wa ciĩko gatoria wendo wa ngoro kwĩrĩrwo nĩ kwega gwĩkĩra ngoro mwĩhoko no mũrata mwega nĩ ũrĩa ũhingagia irĩko Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩ ngwendete Andũ magate nguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtiĩ gakambata kaũnie kwĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ ũrĩa ũgatĩo rũciũ ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũnyararwo rĩa kerĩ nĩ kũhũthio hamwe na kũmenwo hĩndĩ ĩyo mũndũ onaga tateirwo nĩ Ngai ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtiĩ gakambata kaũnie rĩrĩa ũikarire ihiga rĩa kũnyũrũrio gũtirĩ mũndũ onaga ta wĩciragia ũhũthagio kamenwo no gathinĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa thĩna ũtũmaga mũndũ onekete mũkĩgu ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtiĩ gakambata kaũnie Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ gakuonie maũndũ manene marĩa ũtoĩ Ngai wa Jabezu mwaramia wa mĩhaka ndarĩ mũndũ arehire thĩna ona mahĩtia nĩatwarĩte rainio mũndũ na ihinda rĩake ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ ũgathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtiĩ gakambata kaũnie
angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya maitho maitũ matingĩhota kuona angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Angĩkorwo ũtheri wa thitima nĩũrehaga ũtheri mĩciĩ itũ nake mũndũ ũtumanĩirwo nĩ ũtũro Ngai amũmũrĩkĩra nĩacenjagia ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Angĩkorwo ngari nĩmũrĩkaga ndĩkahota kũgerera nduma-inĩ daima njini Ngai akũmũrĩkĩire nduma ya mũtũrĩre no gũthira ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Ciana cia Isiraeli werũ-inĩ maonokio na makiuma Misiri Ngai amatũmĩire ũtheri mũnene wa kũmamũrĩkagĩra kwagĩa nduma ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime.
endo itura rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũkĩakũrathime wanageria maũndũ makwa matirona we mahingũre matũ makwa namo mahinganĩte mũno ona magũrũ namo matirĩ hinya ĩkĩra hinya hote kũringa rũĩ rwa gĩkuũ ikĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera thĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ĩrarĩrio nĩ wĩia wakwa baba kĩndeithũre kũratha kũmũrathĩra ũhoro ũyũ nĩgetha rĩa mena matũ mathikĩrĩrie matikanae kũra tondũ mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga kĩarĩria Galatia manjiria na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ wahonoka waihũririo wendo ngoro no kiuga nĩ ũrĩhingagia mĩhĩtwa yothe thikũ nini kĩhonoko-inĩ wacoka rĩu wagarũrũka ta kĩmbu kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga Paũlũ nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ gũkanĩrĩra kanitha-inĩ aingĩ maticiũĩ marĩkia kũhonoka o matukũ mathiathia makĩanjia kũĩ na ihunjio cia mbara merũĩrĩre kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ
nake Ngai no mwĩtĩkie arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka. Tondũ we nĩ Ngai ti mũndũ na ningĩ ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa akericũkwo na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka. Ndahiũhaga ndaceragĩrwo kaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ yakinya hoke gwaku. Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka hĩndĩ yakinya hoke gwaku. Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe. Materere we no aroka. Kwa mwene hinya notie indoka mbere yaku ngĩthaithana. Ithe witũ tega gũtũnjigue tondũ njiyũirwo nĩ thana maithori. Mbara itũ ĩneneire rĩera-inĩ kũrĩa maroho moru maikaraga. Hiũha narua Ngai wakwa ũndeithũre nĩgetha ngoro yakwa ĩnyamarũrwo. Mbara nene Mwathani wahũrirwo no kĩaũrwo nguo ciothe cia igũrũ. Nake Ngai mwene hinya notia kĩgiria waũrwo nguo cia thoni. Nĩgetha njaga nene ndĩkoneke wĩonanie Mwathani itha rĩu nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Ngoma thondekete rũbũtũ rwake rũthinĩkanie nguro-inĩ ya gĩkuũ. Tambũrũkia guoko gwaku Mwathani ũnyanĩrĩrie nĩguo ndigathire. Tũma mũraika waku Mikaeli ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ. Arutũrũre ngoma ciothe rĩera-inĩ nĩgetha niĩ ndekwo ndĩhĩtũkĩre.
Agĩkinya mbere yaku agĩthaithana, nawe ũkĩigua ũgĩtũma mũraika aya arũrũkie macokio ma Danieli. Nake mũraika ũcio akĩhingĩrĩrio thikũ 21 rĩera-inĩ. Wathanire Mikaeli aikũrũke ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ. Nake mũraika ũcio akĩhingũrĩrwo gĩkinyĩria Danieli ndũmĩrĩri. Ona korwo ngome rumĩte kĩniĩ, nake ĩtakoiganithie Zayuni. Ndiramaka tondũ nĩndĩramenya mareno ti yakwa nĩ yaku Ngai. Na ngamenya Mwathani thĩinĩ wakwa, koguo ti niĩ ndũraga nĩ Mwathani. No ngũkinya nĩ njũĩ no ngũkinya, tondũ Ngai nĩarĩ hinya no tiĩ. Ndakũhoya Mwathani ũndongorie, nĩgetha ngakinya gwaku Zayuni. Ngwaria tondũ arĩa othe metĩkĩtie nĩmegũtũũrithia kwĩ Ngai. Tondũ handũ hothe hagĩthũka ahonokia aingĩ marĩ ho, ahonokia aingĩ marĩ ho. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, kuma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre. Ndĩrenda ngwĩre wĩhonokete, tiga kũruta wĩra wa Ngai na itherũ, gũcambania na kũrurũka andũ ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu, ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, kuma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre. Ndĩrenda kwaria nawe mũhunjia, kuma waingĩra kanitha-inĩ waku wĩkĩte atĩa? Ũingĩrĩtie ng'ondu cigana rũru-inĩ ruocio wagwĩtire, rũru-inĩ ruocio wagwĩtire. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, kuma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre.
Ngwenda kwaria nawe muini munja kuma waingira oini ondo angetonga no gwatie mundu wa iguru iri wainge homeragie mundu wa iguru ebire na mikire-ini onanagia Jesu onereria twaguthaitha ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya gũthiĩ rũgendo ũthiũ waku engombo ĩno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro ya ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka tũhingũraga mawĩra twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa nĩtwĩtagĩrwo mawĩra twakinya matũna matũrora gĩthithi magatũcokithia nĩtwĩtagĩrwo mawĩra twakinya matũna matũrora gĩthithi magatũcokithia kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa
Utamu wa muziki na John Bugua. To get in touch with John, call 0713-512-572. Ngai uria watumbire ndimwire ni atwiciragia uhuthu wa ngoro citu ona uritu ni amenyaga undu uria ni muritu ni oi kuhuthahuthia watho muhuthu watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire ni wendo twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake. Ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu atigire ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake. Jesu nĩ oririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake. Ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake twende Ngai no hoti witu wothe na twendane turi aruru-ini rwake. Yaingĩha mũno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya yenje mĩtaro ngĩtigĩra ona ningĩ ningĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ngĩona nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote
Jerusalemu ninguyaura mĩrigo yothe mĩritũ gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata nĩyo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo nĩngũyaũra niĩ nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ maruo ndanona mothe ndikaririkana ndakinya igũrũ kwa baba nĩngahurũka nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki ngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake nakiura maĩ mbaru-inĩ ona thakame yothe yaurire mbaru-inĩ ciake yagũtheragia mehia mothe magathira nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩarĩ ndugaga na kandathima kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera nyendaga kuoyaga ongirĩrĩirie njetagĩrĩre itegũthethũka na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya na ndathigũrũ ngaheo muoyo kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera ndamenyana na Jesu nĩndakenire
kĩrutwo wega gũkirĩrĩria gweterera wendani na kwĩhokeka cionagwo nĩ arĩa menda Mwathani. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa meterera. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ ũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa meterera. Niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩire. Nĩ arĩ ndugaga na akanathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa meterera.
Aikari ateithie na agire ibugo na kumugaria ndugata ya kuri witu Elizabeth wa Gereji ndugata ya ikumbira mutuna miaka mingi na kurugameria kanitha wa Mwathani tubaba tuke ogitwikirire igona riri Mwathani utuhete ria kwikia wira wake ukanigetha gomane na kanitha wa muthenya wa umuthi ithuothe twigwatanirwe mwe ututongorie na roho waku tuthamakire na nigetha igona riri Mwathani tuke gocua ritwa riaku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu na riria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Yesu Kristo Mwathani witu. Amen.
tugucoka guikara thi nigetha tuthome ciugo citu cia mbere. Our first reading. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ithoma ritu ria mbere riria rigututongoria muthenya wa umuthi rikuma thiini wa mbuku itagwo Aefeso 5 twambiririe kamwari ga 15 na tukikinya kamwari ga 17 itikia na uthome hamwe nani. Ni undu ucio ri wimenyagirire no mithiire iria muthiaga nayo, mutigathiage na mithiire ya irimu, tiga o iria ya andu ogi, na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwika wega, ni undu matuku maya turi namo ni moru. Ni undu ucio ri tigagai gukara murite, no muikarage mumenyage uria mwathani enda gwikwo. Na icio nicio ciugo cia mwathani. Rugamai na iguru tugitho muritire injiri. Itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtwari. Kaĩ ũhoro ũcio naguo Tiveru horo ucio ni wa mwanya na wa magegania. Tungikuhoya Ngai ndungiaga kuigua. Ona ngikorwo ngoro citu cinamite mwathani no woiguaga kiriro kiu. Ona ngikorwo tuhatike mwathani ni yugaga na ugatuhatara. Tugwite tungigukaira mwathani ni tuhandaga. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ona ngikorwo ni kuri na kieha ngoro-ini cia family ya maitu hamwe kanitha na arata, tungikuhoya Ngai no urika wega. Thengio muno ni undu wa ciugo ciaku, thengio gutwihokera umuthi nigetha tutungate. Ihoya ritu rimwe gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithuĩ. Gukorwo hamwe na ithuĩ ni ugutuongerera hinya. Wakorwo hamwe na ithuĩ ni uguturathima. Wakorwo hamwe na ithuĩ ndureka tho citu itutheke. Wakorwo hamwe na ithuĩ no turirikia turi ahotani. Gitware na ciugo ici na ucirathime tugicithoma ni undu wa Kristo mwathani witu. Mathayo 5, Gospel according to Matthew chapter 5 and verse 7. Mathayo 5 na mweri wa mwaja. Ukenari rĩrĩa maiguagĩra thutha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Ukenari nĩ arĩa mateciragia ũhoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Ukenari nĩ arĩa ateithũra nĩ ũndũ nĩ magetwaria Ngai. Ukenari nĩ arĩa wa maũthiũ nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Kĩrathimo na ũtugi endo na ũhoti iria ndũire ngũhoyaga we mwathani au hakuhe gama ũmigũrũ matuinĩ ahoya ũigũ Ngai wakwa ndũkanae kũndiga hĩndĩ yothe ya marĩ niĩ ndamũthaitha au hakuhe gama ũigũrũ matu-inĩ hakuoya ngakorwo
mwene hitagia madhani deke nigetha ndakinyaku na niega kenaga au hakuhegama kuiguru matwini akuoya ngakorwo oruge ui ngai wakwa ndukana ekodiha nandienda guthaitha au hakuhegama niĩ kũu igũrũ akuoya aroikara na ngoro yaku amukira we roho rute turagutegera tukiririkana guna kwambata kwa mwathani witu Jesu Kristo na tondogitio kia Mariamu mwiretu mutheru na theru wothe na nigetha riu kendo ukumio wao na ithiu ndu uhonokio witu niguo tukoma tuhera ku iguru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inywe aroikara na ngoro yaku roria igoro cianyu na iguru nituguciroria na iguru kuri mwathani nitugathei Ngai mwathani witu kwagiriire na ni wega gwika uguo nikwagiriire ni wega tukuwathagu na hingo ciothe ni undu ucio ithuĩ hamwe na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru nitugukugoca na nitukumia ritwa riaku riegama tugikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thĩ kuire unene waku urogocwo mwathani we nitwakuhoya mwathani wamukire igongona riturutana ndu wa gitio kia ndungata yaku Elizabeth Wanjiru wa Githinji ndungata yaku igutungatire na igaturugamiria kanitha Ngai witu twigwatanire we mwathani riu Ngai mwega ino ario sakramenti yake ya mwisho baba mwega twakuhoya uke nigetha uturathime na uturathime ta kanitha waku mwathani baba mwega ono urathime family na andu itura riri mwathani Jehova nigithegona mwathani gigia na mutarariko wogoci wa ritwa riaku na utuhonokie kuma gikuini gia tene na tene ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuhe roho waku mutheru Ngai nigetha garura mugate utuike mwiri na ndibei ino etuike thakame cia muruguo mwende ma Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru nawe ehenia muno waku wa mwitagwo Jesu Kristo ni undu wega waku na tha ciaku tukure mutini tuike mutukuri nake hindi wakiruta rimwe niwe mwene werutire rimwe hindi wakiruta igongona riagiriru na riganu kuna ni undu wa mihia mathe yothe ura wahigire na gitwa hone wake mwega mutheru ati turirikanaga ndi ciothe kia bata muno o nginya riria agacoka ringi uri utuku ucio waku nyariu niyoire mugate na ari kwathagia akiurathima akiwenyuranga akinengera ruto wake akiuga atiri kei murie o niguo mwiri wakwa
uhenetwo ni undu wanyu ikagirwo icithire mundu uriaga na nigetha mundirikanage kiungano-ini giki atheru tuongana methani njare ya mugate wa muoyo na niwe mugai warigwo ni ithweno kuinuka utiena ndwone ningi otauguo marikia irio cia hwaini akia kombe mukuriji nake arikia kugathagia kirathima akimane akiuga atiri nyuane inyuothe giki ino ni kame yakwa ya kaniro kiu ira itu nutundu wa kweherwo mehia Yerusalemu iri minyuani gatha mundikanage akame ya Jesu akame ya Jesu akame ya Jesu ithera giame ya twakuhoya baba gutuiguire thana wa mukire o ringi ugani mwathani turuta no ndwa ndira ndungata yaku Elizabeth Wanjiru niturakuhoya turekere mehia maitu mothe na uturathime na makirathime family tigitwo ni mwendwa wa nigetha kuona tari metie mwathani mamenye ni matuko ma morithi witu marakinyira muico na mariko maku maritie thini wa Ayubu 14 hari wa 5 ati ithuo othe ni utwikirire mihaka gutura thino yaku mwathani riu mwa wa Elizabeth ugikinyite muico baba ngumuna kugoco ni cia ni matuna miaka mingi muno ira muhete mwathani irathime family nigetha Ngai witu ngone mwathire gituka ria kumahe thayo ya kumanyitithania ona ria kumatua kindu kimwe baba mwega ni undu gocu warite tukirikana wira mwega tutu ni ndungata yaku mwathani rathima kanitha waku nigetha baba mwega ni ritemireria riratemagwo ni Elizabeth mwathani utuike wa kuriyuria nigetha kanitha waku mutheru ona uthie na mbere twakuhoya twinyihitie tutegera miri na ngoro citu nigetha rituogona rimwe hithwe na ria othe maria kagira thutha uyu gwatana thiru mamukagire mwe thakame ya Kristo Jesu na kuona ona ko tutegera igongona tundu wa mihia maitu maingi Ngai twakuhoya wa mukire igongona ritu wathani tutakora mahitia maitu ria matie na ni undu wa murugo na undu wa na ngote na roho mutheru kugocwo kurogia kwi Ngai mwene hinya wothe tene na tene tukiririkana watho waku mutheru Ngai nitukwasa tukoithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku niwikagwo guku thi ota tuheo muthithio cia gutuigana agutuohere mehia maitu ota uria ithuhagira ria matwihagia na ndugatware magerio-ini no kuhonokio rituhonokagia uru uhoreri wa Ngai uikara na inyui ndurume ya Ngai iretheragia andu a thi ino ndurume ya Ngai iretheragia mehia ma andu a thi ino ndurume ya Ngai iretheragia mehia ma andu a thi ino mwathani aroikara na inyui twigwatanire we mwetuge ningwamukira ngikayagira ritwa ria mwathani ningwamukira mugate wa iguru ngikayagira ritwa ria mwathani ningwamukira mugate wa iguru ngikayagira ritwa ria mwathani Kristiano ende riria maitu Elizabeth atuire muoyo-ini uyu ni ecaguriire Jesu Kristo mwathi wa uturo wake agiuka kanitha-ini akirutwo igongona akiheo mweke wa guthiaga giathi-ini kia mwathani tukiririkana uturo wake ni twagirirwo aria othe tukuhera mehia maitu na manati itheru wata hindi ino tukuhiririe twihokete Ngai tuyukie thakramenti itheru ya mwiri na thakame ya Jesu Kristo amuthaitha tumburire Ngai mwene hinya mothe wihia witu na uhoreri tukiumagana na guku mbere tubaga thini wa
ni cheke ati yo ko hera me yema aro wena aro here me move na muka la do Kristo dhani maji Kristo kama ya kugia gira meri tio mehia elini makina ngima roho madala wangi tomi tutore no na mede ona katore de nevitu tauguo one idrume ya itergia mehia mado aveno no Toñera, abuye na yenya ya utenika, atokiumira na
Kristo twegwata kuna kiogona na familia bitora Yesu Kristo tondu tucaragia ndeto ciakwa ringi ikaga. Haleluya. No umuthe twina uma wa kwaria ndeto cia maitu tondu guo niguo kuri. Nie pastor ni ndarikia no njarie muno njitagwo Wakagia. Ngai amurathime. Kihurire iruhi. Thank you ni ndo wa ciugo icio njega. Kinjitage papa. Riu mweke uyu ndenda kuhe chairman na waria mari na tribute makoro makihariria nigetha tutonye gicunje kiu. Mwana wa kigongona bishop wakwa pastors deacon asirika othe murega mwathani agocwo hamare tumakwa njita upita kimata wasira handu acha mane wa kanitha negwa mweke u bishop wakwa ucokeria ngatho ni undu wa muthenya uria family ma decide ni Friday kugera he pastor wa he ohoro ciro oigire no sawa ni Friday no muthe ni kwagi uko kuria headquarter witu Bahati no ni undu wa giteo kia maitu wehoya na kuria woga ukihigi igongona riri ucoke wahota uthie hau hangi ni ngucokeria family ngatho tuguo kwerwo ni undu ohoro wa maitu uyu na ni nguria Wakagia ngehera haha ri rwimbo rumwe rwa kiroho uria maitu arendete to mundu ni ndaga kumagario na maundu mari arendete koguo ni utongoria rwimbo rumwe rwa kiroho nigetha maitu nake hahurukite roho wake no kuiguragura thi na mbere ni ngucokia ngatho ni undu nyu othe mukire kunyitania igongona-ini ria maitu witu mundu wothe ngigua na thina wa mwiri agicoka na ha thutha
kandu angeteithia ona kageti ke hau ungehungura uguo he cioro cia thukuru kuria kenda twena mwako turaka kwa tutikwenda andu magiane muno na aria maraka na kuu na ne nguhoya mundu ngeni ukite guku ni undu otungita wa maitu uyu kwena bebiru haha ugikia muhuko uguo mwe waku wathimite hau no tugukena nigetha mwako uyu thii na mbere tondu maitu kanitha iria akite manjitie kanitha wale wa ndoro maitu uyu maroka marakanitha uyu turamomoria haha na to tutikwenda kurumwo twoke mwako mwega gukira ucitora momorire koguo mutunyitirira mundu na kindu giake tuthii na mbere na mwako uyu na Ngai wa moya murathime na mwato gucoka micini yanyu mucoke na thayo na Ngai wa moya mume thutha na mwathiritwe mwathani gocwo hau ndio kana ni chari ndu kwamba kuinithia kiroho kimwe au pastor ni okuga haya sawa haya tugire okamwe ni ukonoga muno tungikarikia ugoka hura okamwe thengio hinyo cio ngi wothe utigarie wa kuoya kura ritu wega uguo chele ndi tukuina rwimbo ruu riria ndirihe amurwo othe mweke uyu ni wa tribute na ni nguria aria mari nacio moke haha mbere ari undu wa guthara mahinda muturire wa mundu guku thino igiugerekania na kei tondu no akaida karirima ukayura madena na mitangiko otahema muturire wa mundu guku thino iria yambagwo kwa ihinda inini wira wayo wathira igakujwo Mwathani agocwo ringi amaritwo makwa njitagwo James Githinji wa Karanja uyu ukomete haha ni cucu ni ndie turatindaga nake kuu mucii ngwaria on behalf to ndirakiona mundu ungi haha on behalf of Githinji family and the whole of entire Karanja's family gwenda kwaria ithenya-ini riu nie njuge hakwa wa mbere nie ngurite ngionaga cucu ni anderete aingi itu haha ciana citu tukurite tukionaga cucu ngagia mutumia cucu akamwamukira ario o ena hinya biũ na Ngai agacoka akarathima na twana tũu tũgakũra tũkemenya na tũkambĩrĩria kwaria cucu arĩ ona hinya na maramwĩtaga maitũ no njĩrire Mwathani amũhe kĩhurũko kĩega tondũ kũihũria ngapu ĩyo nĩ haritũ tondu thĩinĩ the entire Karanja's family gwĩciria cucu gũkũ mũciĩ nowe ũratigĩtwo mũciĩ e mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno tũngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra no Ngai ekaga ũndũ ena gĩtũmi tondu ni arari na ciana aciarite hena andu akuru angi uria cucu arendaga ni gukorwo wi mucii wina thayo wina mucii andu manyitanite maiguanite koguo tukihurukia cucu muthenya wa umuthi kumuhoya korwo no muririkane the whole Karanja's family ndirona mwi haha mama Nick papa Nick othe mtwe guku
Cucu twĩ thigũkũ aratwĩraga tũkorwo na wenda kana tũgĩe na wendani ũtarĩ na ũhinga. Nĩ mwaririkana ciugo cia cucu? Cucu ũguo nĩguo aratwĩraga, ũguo nĩguo ngũmũhoya tũkorwo na wendani ũcio cucu aratwĩre endete. Cucu kũhurũka gwake reke tuge nĩ mĩaka yake, tondũ ona ithuĩ twĩ ciana ingĩmwĩta cucu no ndĩrirĩrie ngakoma na mĩaka ta yake. No it defines ũrĩa ũgũikara mũhuro ũyũ wa riũa, kana nĩ ũgũtĩa Ngai waku, kana nĩ ũgũtĩa mũciari waku. Mũndũ mahuro gũikara matukũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa kũdeterminagwo nĩ gũkorwo nĩ ũiguani waku na Ngai na ũrĩa mũreranaga na Ngai. Koguo reke tũiganĩre. Cucu nĩ mũĩ gathabarĩ karĩa ararĩ nako, ararĩ na gathabarĩ kayo karitũ, tondũ the year 2021 cucu nĩguo ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩkoma KU Rifaro, kũndũ ona tũtiarĩ na mwĩhoko atĩ cucu no ume thibitarĩ. Twathiaga kũmuona, wamuona ũguo akomete gĩtanda-inĩ, tũkorania Ngai, cucu nĩ tũkamũkora that's Rubeth. No Ngai nĩ aratũheire mĩaka 4 ya cucu. Tũramuona ciana citũ, mũboo ciana ciakwa na ciana citũ irakũra na iramũmenya na iramenya maitũ wao. Koguo no tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ya cucu, tondũ he andũ aingĩ mathiĩte, my father athire ũguo, cucu arĩ o muoyo. Nĩ tũthikĩte andũ aingĩ, tũthikĩte cucu wa Rũru, cucu arĩ o muoyo, arĩ o na hinya. Na nĩ tũthikĩte nginya nyina wa Boy. Na the last month nĩ tũrathikire baba itũ John wa kana wa Kĩoi, na matinagĩtigana na cucu. No cucu mĩaka ĩyo aikarĩte, reke tu twĩtĩkĩre ta family atĩ cucu nĩ athiĩ atũtiga hana atĩa. Reke twĩtĩkĩre tu ũguo. Niĩ ũndũ ũcio ngĩima naguo nĩ gũcokeria kanitha ngatho, tondũ mũthenya ũcio cucu ahurũkire, pastor twatindire nake, niĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ, pastor mokaga kũhaka cucu maguta na kũmũhe gĩathĩ, tondũ Wagathoni nĩ agerete hau akona cucu ti mwega. No mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa mwanya, tondũ warĩ nginya Good Friday. Reke tuge cucu makuanĩire na Jesu. Nĩ ndũkuona cucu ararĩ mũrathime. Pastor nĩ tũraigua tũkenete mũno na tũkahũndwo nĩ wendo wanyu wa kanitha. Amũkĩrai ngatho citũ twĩ ta family gwĩ kanitha yothe. Mũtirĩ mwatũrekereria. Cucu wanaunĩka nginya kũgũrũ, atumia aya matha manoka mũciĩ gũtungata cucu, akũrũ magĩtungatwo, no tũronaga kaũndũ mũreka. Mũigue tu mũcokeirio ngatho nĩ family. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kwaria, kanitha pastor, Friday ĩyo nĩ kwarĩ, there was a tragedy yahanĩkire. Kwĩ mũndũ ũmwe witũ wĩtagwo Gĩthĩnji Tanie, ndanahota gũka gũthika cucu wao tondũ nĩonire mũtino harĩa Kenyatta Road mũthenya ũcio Friday ĩyo, agĩũka anyita riboti agĩũka gũkũ mũciĩ. Koguo nĩ ngũmũhoya pastor mũgĩka igongona
muririkane mwana ucio e thibitari ni arekerirwo kuguru cuma na guoko muhoya uguo muririkane githinji na mahoya. Undu ucio ungi gwenda waniguo wa mwico ni ngwenda gucokeria muiritu witagwo Wangui ngatho muno muno muno. Wangui rogama. Wangui uka muiritu uyu niwe uraturoragira cucu witu riria tutari kuo. Wangui araroraga cucu ta mamu wao, na nikio wakagia uroka mucii ukauga urakoraga cucu mutheru muhunu no kona ni mundu urarorwo. Wira ucio wothe urarutagwo ni muiritu uyu. Koguo twita family Wangui nitugugucokeria ngatho nitukwire mundu uria ukundanagia tumae muthenya wa mithenya ona we no gakundio. Riu nie Wangui no twage gukuhe indo nyingi kana gukwira no tukwire ciugo nyingi no cousin ciakwa ni ndiramenya cio guku niguo. My cousins are here, we will do something. Pastor ndekererie tu ndagika imwe. Muiritu uyu ni anyuaga ndawa na riu ni mukio ndeikara mucii tondu cucu ndakiriho mundu uria araroraga ndariho no tondu ndiramenya cousin na family na itu ni nene. I have my cousins here no tugwika kaundu nigetha Wangui one mbeca ciake cia ndawa. Ni ari kana arihagira cukuru, ni ari kairitu arihagira cukuru na mbeca ciake cia ndawa nigetha athie ambiririe kaundu. Cousins ciakwa ndenda murugame Jona, Mburu, Beth, nataka tusimame wote, tusimame tu wote niwaambie kitu tutafanya. Tusimame tu, si wote ni makuzo, tusimame tu. Cousins tusimame, website zote, the whole Karanjas family wote tusimame kuzo. Cousins ciakwa ciothe turugame tu. Asa mutakigana uguo, tutigana uguo, asa tutigana uguo. Angikorwo ni uretaga cucu mundu uyu ukomete haha ni cucu uramwitaga cucu, that means you are a cousin. Ubatie ukorwo urugamite niguo tukeiha mbere, tukeiha mbere, ukaiha mbere. Itutiarugama tukeiha mbere. Pastor ekodo ndirenda tugurire Wangui ndawa na kiria mundu enakio. Wangui tuhe namba mundu wina na kanamba, mundu wina kanamba, mundu wina aya cousins uguo murerwo ikangai na ihenya tondu muico woro andu aria mathuire kanitha ino ri mariuga ni twa maikaria tiguo. Riu cousins ni wira wanyu mwikange na ihenya. Wangui he namba ndimathomangire 0798 21 00 43. Sokera ringi 0798 21 00 43. Ndirete muinamite munyitite thimu ni undu mureka. Ndirete kioguo irarehe iko fiti ikoreretwo ririko Jina Iswajiro Iswajiro
Mundu ona ni arehe uguo ikarathi. Sawa sawa. Ale uria maikara titikia ale menare. Sawa. Sawa sawa, asante sana. Ni wako umo uguo ya moyo amurame. Thengio githiji kire giatuma nguhe ihinda riu inene na gitumi giki itumi igiri. Number 1, ritwa ria cucu haria muico rirathoma u githiji, koguo ni muthuri be etiguo na muthuri wa mundu ri uracitie na akaguraria ri uyu thio na tita mutinirie kiande no ucoke wanjiririe gukuma kuma mundu tocio thito akuria kana ni kere ni cucu wao na ni njui ni arari na wendo muno na cucu wao. So do that Friday twari guku kanitha-ini tugicoka ni twathiaga kuona maitu tukitakinyite hau kihingo-ini niguo twaiguire ta meko kuraugwo mbu tugigitonya tugikora maitu ni ahuruka tutiamatigire tukimateithiriria tondu ni wega gwika uguo tukitwara nginya mwiri kuria mumurutire rucini na githiji ndari kuona riria huriirwo thimu agorire haha tatawe na tengerire kuma haria igeirwo ni ngari gacira karia ga kwambata okite ihenya na ni acokire agitangika muno na twathie KU he ciugo anjirire na no ndimuririkania kinjira tondu ni turahotha mbeca cia gwaka kanitha uyu na turaihotha na families we uri aravangite muthenya wake eguka na kazini ciake na tatawe na andu ao na acoke akururie cucu muthenya wake wa kuhotha no riu tondu cucu ni ahurukite reke ahuruke guo no tondu kanitha no irakwo muthenya ucio no ngotirite koguo na gitio gia cucu ni ngumunyita ugeni muthenya ucio thiji arahaririirie angikamwita muthenya wake wakinya mugetikira guka muke na wendo munene ya kuririkana cucu uyu uhurukite. Ngai amurathime. Uyu turina na ni ngumwe rwimbo ni nguritio ni wao na nigetha tuthie na mbere na program tuthie o turikire Riverside. Yego kinya ya roho uthaithana naryo idare kinye riakiana maithori jothere kafiro karathi karo na maioria kere ya tiagete peo kebu
moi wakwa na kila ile kuma kwa musiali moi history yakwa
twaigua twarwo ni mundu mwa family itu na kwoguo Ngai no njugire Ngai athie na mbere turathima na tukage maundu mega hindi ciothe, because the Bible says do not be tired of doing good all the time. Hindi wona kaida kega ri weka maruge maundu mega. May God bless all of you and do you good. Thank you. Mwathani akumio bishop wakwa tugateri yakwa ndireciria ni ithuĩ tũroneka tũrĩ ageni mũno tondũ niĩ ndĩ mũgeni ndĩ ndakinya gũkũ, no nĩ tũtungataga na mũirĩtu ũmwe wake na o ũguo watarĩria maciaro mega maumaga na meri. Mwathani akumio ũguo no mwega thĩinĩ wa kanitha ũrĩa tũkoragwo nake tumĩte Nyandarũa kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Nyundo, nĩho tũtungataga na mũirĩtu ũmwe twĩtaga wa Makũmi. Itũra rĩu tũtungataga na kanitha ũyũ wa IPCA na tutungaga tũrĩa ahonoki. No wega kũiga history njega ta ĩyo yaiguo nĩ cũcũ, ona we wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ iga history njega nĩgetha ĩkaganwo wega na ũkaganwo wega waku mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wa Makũmi hana thito wega ũkĩgĩa na ũira nĩ wagire rĩtwa rĩngĩ. Ngai nĩ agĩcenjagia rĩtwa. Ngai arogocwo tũhũrĩre Ngai rũhĩ. My Lord Bishop na thĩnjĩri Ngai yothe na family ya Wakinyoho na arĩa mokire gũcakaya hamwe na family ya maitũ, nĩ ngũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Njoragwo koguo Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njũkire kumagaria maitũ twĩ ndũgũ mĩaka mĩingĩ tũramwĩtaga Wakinyoho na family ya Wakinyoho othe mambĩrĩo nĩ ũrĩa mũkũrũ mwarimũ kinya ũrĩa mũnini wa Makũmi nĩ arata akwa othe, na ndĩmwĩre oro kiugo kĩmwe tondũ wa wendo wa Ngai. Tũtieragwo tũtĩe mũciari tondũ arĩ muoyo, twĩragwo tũtĩe mũciari matukũ maitũ meke atĩa. Ũguo mũciari muoyo na akuĩte nĩ mũciari. Ũguo Wakinyoho angĩkorwo mũtirĩ mwathiĩ kwa mũthuri wa nyũmba 10 Wakinyoho arĩ muoyo, ona rĩu ahurũka mũtikanathiĩ kwa nyũmba kĩ, ona arĩa aciari ao mahurũkĩte, o inyuĩ ũrĩa mũraciraga mũciari muoyo mũgathiĩ ho, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mageka ũrĩa mũciari atarendaga. Koguo arĩa mena aciari na arĩa tũna aciari na arĩa mathiĩte tũcokio ikinya rĩmwe thutha, twĩke ũrĩa mũciari arendete. Wakinyoho ararĩ wendo mũnene mũno, nĩ arendete Ngai na kĩrĩa mũtigĩra kĩnene mũno nĩ kwenda Ngai. Ũguo family yothe Ngai amũrathime, ona hamwe na kanitha Mother Council na Elders nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wa bata na wa goro. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ona ithuĩ no tũgakinya 93 na tũrĩkie wega. Mungu abariki. Thank you. Mũtungatĩri Jack, Ngai akũrathime. My Lord Bishop, pastors na atungatĩri amũre othe na ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nguoya mweke ũndũ mũgeithie na cia Mwathani. Bwana asifiwe. Agocwo Mwathani. Njĩtagwo Deacon Kamau wa Muthoni, nĩ niĩ ndĩratungata itũra rĩrĩ rĩa Gacoka. Ndaririkana ciugo twaragia na gĩthĩnji harĩa KU kaida tũrĩkĩrio registration. Ndamũra niĩ korwo ndaheo mĩaka ĩno, niĩ ndirona ta ingĩkorwo ndĩna complain nene. Ngehoya tu tuikare ta kwenda kwa Ngai tukinyie mĩaka ya maitũ. Thank you. Thank you. Twĩna bwana wa Riverside tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ona nĩ ndĩ mwega makĩria nĩ kũgathĩrĩra Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Njĩtagwo Reverend Paul Chege wa Muthoni. Niĩ ndĩ mũtungatĩri ti wa Riverside no ndĩ wa IPCA, no kwa ihinda rĩrĩ ndũmĩtwo Kahũgũ-inĩ Parish na kanitha wa Riverside nĩ ũmwe wa makanitha macio megwĩtwo ma Kahũgũ-inĩ. Ũguo ngagĩũka nĩ tondũ wa mwarĩa tũthomaga nao Wanyoho na acio angĩ nĩgetha tũkĩmomĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Merei magĩe na thayũ hamwe na inyuĩ. Gĩai na thayũ tondũ nĩ njũĩ o mũndũ harĩ o ũndũ ũrĩa gũgĩũkĩte na gĩtũmi kĩaguo. Gĩai na thayũ nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ngũina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo kiugaga atĩrĩrĩ, na wariria nĩ anengerwo gakero anyinithie maitũ Njeri.
Roina gwatiriri mena wakagia gikuo kia Elisha kiari keha kiamakiria kinya muthamaki na riria muthamaki amenyire ni murwaru ambireirie kurira ni murwaru ambireirie kurira hindi yo muthamaki agikuruka o hari Elisha kiriraga akiugaga oi oi baba nere orare Ngai wa Isiraeli nere orare Ngai ya Isiraeli eni muthamaki ucio tijo eni ni anyitirwo ni kĩeha kĩnene eni amenya atĩ Elisha gũkua na nĩaramũguũragĩria maũndũ na nĩaramũguũragĩria maũndũ o hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũka o harĩ Elisha kĩrĩraga akiugaga oi oi baba nĩwe ũrarĩ Ngai ya Isiraeli rĩrĩa Elisha onire akĩrĩra akĩĩra nyitonda na mũguĩ ũikĩrie ndirica ya irathĩro nĩũgatoria bũrũri wa Suriata nĩũgatoria bũrũri wa Suriata hĩndĩ ĩyo Elisha ndaikarire marĩkia kwaria na mũthamaki o hĩndĩ ĩyo nĩacokire agĩkua akĩoywo na gĩtwarwo kaburi-inĩ nakĩoywo na gĩtwarwo kaburi-inĩ mwaka ũmwe wathire kaburi-inĩ mbũtũ ya Moabi ĩgĩũkĩra Isiraeli moiga mamaũra hau Ngai nĩagire kĩama hau Ngai nĩagire kĩama rĩrĩa monire nĩmekũhũrwo makĩrekia kĩimba kĩa mũndũ ũcio kĩimba kĩu kĩa gũthama ĩndĩ ma Elisha mũndũ ũcio akĩriũka ma Elisha mũndũ ũcio akĩriũka ugai ameni Amen. na tondũ nĩ njũĩ mũgetha nĩ araigua kwamba mbĩka ndikwenda gũkĩria hau ugai ameni no maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Elisha witũ nĩ wa kĩnyoho na kwĩ maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa aratũrĩte muoyo aratũteithirie ugai ameni Elisha nĩwe waringire kĩama muoyo na akuĩte ciugo cia wa kĩnyoho itikanathire thĩinĩ wanyu iromũihũragĩrĩria mũgĩe na muoyo rĩu kinya tene na tene tũrĩriai Ngai nĩgetha mũkagaya muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ngwenda kwĩra family wĩra wanyu nĩ mũrarutĩte wa kũrora maitũ mĩaĩre nĩ ndĩarathimire kuo na wĩra wanyu nĩ ũkinyĩte mũico. Ngai amũrathime njĩtagwo Reverend Kamori. Twĩna senior. Mwathani twarogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tori ũcio aragia kĩheniki. Uragia kĩheniki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Na nĩ ũkũngeithia. Mwathani twarogocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Adisho. Na Jesu nĩ mwathani. Nĩ njiguaga gĩkena mũno hĩndĩ ndĩraruta wĩra ũcio tondũ nĩ menyaga kũrĩa arandutire na harĩa nginyĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ ũkomete haha no ndĩmwĩtire tata. Tondũ nĩwe tata ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa family-inĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tata ndĩrendete mũno mũno makĩria tondũ niĩ ndirĩ ndona tata mũhoreri take. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Ngakĩra family ĩyo ya Gĩthĩnji kwĩyũmĩrĩria nĩ mũkwĩyũmĩrĩria mũcoke mũnyitane mũcoke mũtongorio nĩ rwendo. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa tata arendete mumende. Maũndũ marĩa tata aramenete mumamene. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo mũraigua kĩrathimo gĩtionagwo oro ũguo. Twĩna bishop mũthenya wa kerĩ he mũtumia twathikirwo wa mĩaka 106 mũthenya wa Tuesday this week.
na muthenya wa muthi turathika tata witu ena miaka 93. Weli wina miaka igana? Weli nwandikite rugano rwaku tondu nwagiriirwo gukorwo kiandika rugano rwaku hindi ino wi muoyo. Uri amwe ungicemania nao mundu atareciria horo wa kwandika rugano no ngiambiriria muthenya-ini wa umuthi ugaruruke utuike kiega kiega kiria na utuike marua mega maria marithomagwo ni mundu wothe. Asanteni sana. Thank you ni tondu wa hau tukinyite. Ngai arothi na mbere akihoreragia family ino. Ni jetagwo Reverend Mugetha na ndiye ndungataga parish ino na nidatungatite guku miaka mingi muno. That is back in 2013 na last year tondu niguo ndirokire rira ndathire kuona maitu uyu rita ria mbere. Mundu ugire haha ni ari memory njega. She remembered my name. Agithuka muno ari hau gatanda-ini aikaraga thutha wa miaka 10 na kindu. Amen. Ngikiona atiriri thonire maundu meri either maitu ni ari memory njega kana hihi ndakiri o mundu mwega nie. Hau nita mwage anganja ha gukorwo ndari mundu mwega reke tugitue maitu niwe wari na memory njega. Ndimucokerie ngatho andu a family iyo na gitumi giki miaka yakwa iria ndungatite ni thiite kuona akuru aingi muno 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 na mundu uri ungihota kuruta woira wa mukuru kwa njoremereirwo mucii ni igitwo wega ona ticibo ni mutungatiri tondu mutungatiri ri aingagira nginya na thiini ndetiguo koguo ni uthiaga ukamenya guku uyu ona kahinda ka muthenya ucio na ka mithenya ingi tunungaga tofauti. Mutungatiri niyo na mundu hetwo irio no taheagwo irio mutungatiri ni amenyaga. Koguo no njoe mweke uyu njokerie family ya maitu wa nyoho ngatho ni tondu wa kurora muciari ucio. Twanathie kuona angi ukarigwo kana ni giathi ukwamba kumuhe kana ni irio ukwamba gwika atia kumuhe. Angi ukarigwo kana ni maguta ukwamba kumuhaka kana ukwamba kumuthambia. No inyu no ndimucokerie ngatho tondu maundu macio meri ni murekete. Muthenya ucio maitu ahurukire ona ni etirwo ndagitari. Ithuĩ tugithiĩta kanitha twerirwo ndagitari auma hau neka atia na thie kana ndirahenania ni wega muge kana ndirahenania taugai wega inyu andu a family ni ndirahenania aca mamwitire nginya ndagitari muthenya ucio. Ithuĩ twakorire o hindi ya huruka ona ndari muhoru muno na iyo kinyoni atiriri andu aya matiranogetio ni maitu wao tondu korwo ni maranogetio matingiathire gwetha ndagitari mangiaugire matuko make ni makinyu muico ona ni utunogetie turagia ungithiite ri. Koguo ni ngumucokeria ngatho ya mwanya muno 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 ni tondu wa giko kiu ona gia guthie kumwethera ndagitari muthenya ucio. Ihoya riakwa ringi kuri inywe ni muikare na wendo. Gwiciria wa nyoho matuko maria ndatungataga guku itanacoka rita ri ndirakorire muremerere ari mundu uria wa guthoria mundu o wothe na andu aria mathoragio mundu o wothe tani monanagia atiriri matikoragwo na uru kuma ngoro-ini tondu mwatungana muistili twatunganaga haria ngiuka kanitha tugakiambatania kambato kau igua ria ndeto iria guthia gikuheaga eguguthekia rucini iyo iri njira ya gukuonania ndari na uru kuma ngoro-ini uria ingiuria andu a family ona inyue mugie na wega muingi wa Ngai mwendane na mucokanirire tondu andu matigwo ni mambagia gukanirira. Ithuĩ tungiendaga kuiguaga mucio ucio uri thayo tondu kuria kuri thayo Ngai ni athagiriria irathimo ciake. Wega wa Ngai umuigane no twarane hamwe na inyue. Ithuĩ ni ndakinyia muico uyu muthegi wakwa ni ndakunja
nikio ndiroria chair lady arugame rwimbo ruria tukuritio ni chairman hamwe na amuru othe makirikiriria twituranire hamwe nao nigetha tugoce Ngai tuharirie ngoro citu kuigwa kiugo kia Ngai. Abotigane na ruo rutingi ndungioneka guku amuru na muikarite thi na muthikabwe haha uria muohaga itambaya ingikimwira inuke na itambaya icio ni irikitie wira. Amen. Ukai tuinire ha mbere kiugo tatu mutheru ni wajiura amen yoginya mwathani agacoka watho wa ngoma ona yaua macoro thĩ yothe ndege ona yetanĩro tonga twiga ndikwenda amen nginya mwathani agacoka ndaigire ĩni na niĩ ndetĩkia Ngai ithe mũriũra mũtheru kiugo tatu mutheru ni wajiura amen yoginya mwathani agacoka mwaki wa kũngĩ ũngiuga ca kuoya mĩhianano ũngiuga ca kũgũra tũthaga twayo ũngiuga ca amen nginya mwathani agacoka gũtũra nemeire watho wa ngoma ona yahuha macoro thĩ yothe ndege ona yetanĩro kuga ngoiga ndikũrĩa amen nginya mwathani agacoka mwaki wa kũngĩ ũngiuga ca kuoya mĩhianano ũngiuga ca kũgũra tũthaga twayo ũngiuga ca amen nginya mwathani agacoka gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe na ndũkanone kanyita kaũgugunio marakara nĩ ũrĩ maingĩ atakĩoneka matua gũitĩka wĩhumbaga kuoya na waririkana mũrũmu nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathegeire rũru nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtambaya mothe nĩ ũramona niĩ ndũĩrĩra Ngai wakwa nĩ mũganu njara cierĩ aguthwo kĩrima cirĩ Jerusalemu mwana waku no hoimire gũthambio thakame yamba ĩkuĩte muoyo hihi ĩkumuthatwo mũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ gakũrathima na ningĩ kũruma nĩgetha ũgĩkawena gake no gĩkaũ tondũ cierĩ nĩ mĩhunjagia gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku na ndĩiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe na ndũkanone kanyita kaũngĩona ta ndaiganĩra ndĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamare Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo kũririkana Ngai mũnyũmbi na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na nĩgetha tũgĩtuĩke gĩtũra pastor witũ atwĩra Ona
Mwathani twakira kiu na nigetha tuigue mugambo waku reke ndungata yaku agitwarĩria Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra nacio ciugo iria kũmĩrĩria bamĩrĩ no nathi gũtũmĩrĩria ũtũririkanie rĩu gĩũkĩra nigetha tuigue mugambo waku na nĩ ũndũ wa Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Karibu mũgathe Bishop. Rĩrĩa Jesu agacoka agire mana ina mana agende moando aria hanakura mwagadera tajata otaya kewarie nagwamaya takara manage make ania akogania Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Amatira Ngai thoko ni muno gire Ngai itu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasiana murenyuore ni mwega jitagwo kama Yesu ni jokira ni hida riri usamanite giro giki na nigetha tuhe gitio kia mwisho murithe witu Elizabeth ni mwamure ona ru akomete ni mwamure mwathani agoco na mundu mwamure tumuriha nyumba-ini ya Ngai ni tondu akopatia kigongo tondu wa mwihiturie naguo wa kurugamia kanitha wa Mwathani. Mwathani gocwo nyathire ya mwisho thini wa kanitha na riu mundu mwamure eragwo ni wa bishop muoyo onekati na nikiri gwithenya ria bishop ria wa mwamure twani mami witu kana ni soso witu ndu no wega tugitio kia mwisho nawe ukite hamwe na Mwathani agocwo Ngai no eguturathima tondu kwiragwo wona weka wega wekate ndewika nitugata diocese turu na riu nitorigi mutijo ndirenda tumwe karibu kanithini wese Mwathani agocwo kanitha mwega nitwerera Kristiano wa kanitha ciothe. Bwana asifiwe. Ni kanitha mwega no rugithomo maitu witu uyu makanitha mani matucariirie na kumahe gitio na kuya muno hario ni tondu tigania rutini Elizabeth ni giretwo bishop Mwathani agocwo ugu ni kanitha mwana no ngwire ona nawe igwe wiga ni igwe thayo tigane kuga ati kuri mago uguo tu mena uguo tu mote kwa magara tamaraka Mwathani agocwo kwa idi ni kwega. Haleluya. Kanagene kanini kare ogiwo njiraga andu ringi ni ite irabangwo otoro bangagwo waku kana tiguo aku kibanga
Ngai nĩ igambaga mwathani agocwo kana tiguo wasa cia bangi ciuga thina nĩguo mũndũ gũtirĩ na thayũ na maũndũ mome iria ma mothe nĩ tũreka atĩ tũraka maitũ kanitha tũraririe nĩ wa twake tukanyiha mũno no ĩrĩa kũrũ no rĩkĩrĩte gwate kana kĩo tũracio chamani wa kanitha nĩguo aratwaitha we wĩ gũkũ pĩbi rĩrĩa na harĩa tũteithia no ĩgũkũrathima mothe gocwo ndĩrauga nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na kĩrĩtũria mũno no itana heana kiugo nĩ ndĩramenyithio nĩ pastor in charge tunachere David Gatũndũ South ũkageithani ogeithitu gĩũkũrathima ũkageithani wageitha nĩgetha ndikaũthiĩ kũhũrwo nĩ bishop wĩtagwo Jomo kana guo chere wakwo ndĩna mũhe handũ ĩte geithanie tu nĩgetha hote kuona kĩkĩanga gũkĩambĩrĩra nawe bishop wako na mũrũ akwa na arata aitũ nĩ mũrega wa mwathani rĩngĩ Nyambura wa Rũru na ngoro nĩ njega ĩna thayũ nĩngenetio Ngai mũcokeria ngatho nĩ kũhe kanya ona gagũka kumagaria maitũ nĩ mamu wakwa mahinda rĩa ndahikire mũciĩ ũcio tũkũranĩte nake kinya haha na ngona arĩ mũtumia wa goro mũtumia mũgũikarania agagwaka ũkohĩga na ũkahota gũthiĩ na mbere na rũgendo ti mũtumia ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore wĩna mathĩna akwĩre rĩu yunĩci hau wakya thiĩ nĩ mũtumia wa goro wake nĩ gũcokanĩrĩria na tũgũgithia twĩrire wa speaker in the family atwĩra wakinya maitũ witũ ndarenda o thayũ ningĩenda tũkinyũkirie nginya irĩkũ kire aciari gũkorwo mĩaka ikinyĩte na mwĩke wega no tũracokia gwĩka tondũ mũnene mahinda marĩa twagĩire na ũhoro ũyũ mũtanĩirie ona hanini Ngai mũrathime na ona inyuĩ mahinda marĩa mũngĩkorwo mwĩna gĩkeno kana kĩeha Ngai witũ kwa gũcemania na mabataro manyu mũrathimwo nĩ Ngai nĩ twacoka thank you mũno my bishop akĩmũhũrĩra irohe asante titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa ake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wamagegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Thank you mũrathimwo nĩ inyuothe nĩ ndamũra njĩtagwo Kamau na ngĩthiĩ kũmwe kiugo kĩa Ngai nyendaga mũno kũrĩa kiugo kĩndĩnyihĩtie mũno mwathani agocwo menyire kana nĩ gwĩtwo bishop mũthenya wa mĩthenya no mũhaka ngakoma handũ ta harĩ nĩtwa bishop ritikaheo mũciĩ wa mine nĩ njiguaga kĩeha na ngamaka tondũ kũrĩ mahigicithanagio ũcio wa gwĩtwo bishop mũndũ gwĩtwo bishop onete mwana gũcaria tũcaragia na njiguaga tũkinete mũndũ akarĩ wĩra wa haleluya nĩkĩo ngĩenda kiugo kĩa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ tondũ niĩ ndikũĩ na we ndũnjũĩ mwathani agocwo tondũ makũria kiugo kĩa Ngai aromwĩka maũndũ mega na mbenjarĩrie family mwathani agocwo
o kiugo kimwe turugama family ngai amurathime o ndimuone tu family mundu othe witanitio tarugama itu ndagika imwe o ndagika imwe tu nie njiguaga mundu akirite kiratu no menyaga haria kireka ate tariu itu ithuothe twi guku tungitani tondu wa andu ariku umomiririe mwathani agocwo getha matikae ni hinya ona ko twina kieha no kieha gitu na kieha ri kena ngura Bwana asifiwe rĩngĩ ithuĩ tũgĩka o matingĩka atĩa tondũ nĩraigua kuga family ngai aromwĩka maũndũ mega kiugo thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 4 mũhari wa 13 ugaga tũtikae kũigua kĩeha mwathani Yesu nĩ ũndũ andũ makorete me thĩinĩ wa mwatha tondũ tũngĩigua kĩeha tũkuona tarĩ andũ na matene ũndũ merĩgĩrĩire mwathani agocwo koguo nĩ ngũmwĩhoya mũmenye mũthenya kũrĩ ciugo cia Ngai na kĩganĩro kĩa Ngai kwati kuo mũico mwathani agocwo no mũkorwo cũcũ wanyu tata wanyu mamu wanyu mũthoni wa na asifiwe koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũgĩe na ũmĩrĩru na mũgĩe na wendo ngwatanĩro njega mwathani agocwo nĩgetha toguo ciugo ciragwetwo ona ũguo mwanake ũrĩa waririe aria ciugo nyingĩ na atũma Bwana gĩthĩ aririe ciugo nyingĩ na ciugo njega na tũrĩa maraikarĩte na cũcũ wao githĩ aririe ciugo njega na tũtikũnogaga reke ngũe gĩthĩnji korwo waikara hau merĩ kũringana na pastor witũ tũtikũnogaga koguo niĩ nguga family mũrathimwo nĩ Ngai na nĩgetha mũthayũ ũrĩa roho wa cũcũ witũ kana warĩrio rĩ ũkĩraga nĩ kuona mwĩna tha mũikaraga-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ngena kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Injili ya Johana 13 mũhari wa 35 kiugaga Jesu akiuga ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwĩkĩte atĩa Bwana asifiwe ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwĩkĩte atĩa mwendaine pastor witũ mũgetha atĩrĩ kiugo gĩthĩinĩ wa Thaburi 133 mũhari wa mbere atĩ nĩ ũhoro atĩa tikĩndeithie ona wĩgĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguane ciugo icio pastor akĩaria twĩra atĩrĩrĩ atĩ kũu nĩkuo Ngai arĩrathi haleluya kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩria irathimo kũu nĩ ingĩhoya Ngai angĩmũrathima na amũhe thayũ na tondũ mũciĩ wanyu no ta mĩciĩ itũ mwathani agocwo mĩciĩ nĩ ĩrĩ tũmaũndũ twa na no wanyu ndikikana nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte Gatanga twana kwa pastor mũgetha ndagĩka ĩmwe kĩrĩa ingĩmwĩhoya no tutani na njĩra ya thayũ athomera kiugo gĩtũ Efeso 4:31 mwĩkĩre njĩra ya thayũ mwendane tũkenie maitũ witũ roho akuku arathire ona Ngai witũ akene nĩ ithuĩ mwathani agocwo na ngĩra aya rĩ ona inyuĩ aya ngĩthito mũrakĩigua ini nĩgetha akorwo nĩ ũkwenda gũkona Ngai akorwo nĩ ũkwenda gũkona Ngai na wikare gũtũthomera rĩngĩ ndikũhunjia mũno no Ngai nĩ kũmeka mũndũ mwega tũthomere Efeso 4 that is Ephesians chapter 4 and verse 31 eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtuanĩra ũru ngoro gũtũranĩria eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro mwathani agocwo akorwo nĩ mũkwenda roho wa maitũ kana wa cũcũ kana wa Elizabeth ũkenage gatagatĩ kanyu tweherie ũhoro ũcio wa gũtũranĩria ũru kĩ ngoro gũtũranĩria ũru ngoro ona mang'ũrĩka na marakara ma gũtetania na kũrumana na ningĩ mweherie muku wothe 32 tuganagai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo ikarai thĩ atĩ tweherie ũhoro ũcio wa gũtũranĩria ũru kĩ na kana gwĩcirania ũ igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ tũkohanagĩra ũmwe na ũrĩa ũ na gũtuganaga ũmwe na ũrĩa ũ maũndũ macio rĩ nĩmo mangĩtũma Ngai witũ akene na atũhe thayũ na atũrathime
riu mwathi kwambia muturire mweru mutaraturite guo wa gutura mutari hamwe na maitu Elizabeth muturire-ini ucio mweru ri mwathani agocwo niguo ndamuhoera thayo haleluya na kwendana na gwicirania wega umwe na uria ungi uria mothe turate horo wa gutugana mwathani agocwo na kuohanagira umwe na uria ungi niguo murathimo ni tondu ni njuite mire ni itemi nene na tukiuga ni tukwiriirwo inyu ni ndamya ni muhutitio hanene tuinjiri atiriri haha ndenda pasta witu tuthomere arutie muhari wa inyanya tu ambie muhari wa inyanya athome muhari oro ucio tu to niguo nguthemia ngai amurathime. Injiri ya Mathayo ni injiri ya Mathayo itoira ya Mathayo ithano na muhari wa inyanya ukenari ni aria mateciragia uru ngoro mwathani arogocwo tuthikira ndona injiri na ingi turugitharo injiri na ni ndona andu agacoka mundu uyu ngane amukurutukithitie ngai aramwika maundu mega ukenari ni aria mateciragia uru ngoro arogocwo ni uru ni makona ngai haleluya kigo ni kiu kenari ni aria tamageka ate mwathani arogo ni tugeithe gukenari ni aria mateciragia uru ngoro tondu ni makona ngai
nigetha wega wa Ngai utwarane hamwe na ithuothe. Koguo tukuhoya tuheo ikabu nigetha tuhothe. Tukuria atumia aria muri aria nini moka haha nigetha mathie nginya aria me kuria makirute mihothi tondu ni yagiriire gwikwo uguo. Nyita muhothi waku na guoko nigetha tuhoe. Kanitha uyu mbere ugukorwo ugiuka nigakorwo nguhaririirie atumia amure tondu ndirona aria amure guku no uyu. Thank you. Tutikwamba kuhothithia tukuhoya mundu anyitite muhothi wake. Mwathani otondo na ugacoka riria tuoka nyumba-ini yaku ugatwira turehe mihothi itu na ugatwira hindi eka uguo ni turi gwatagira kirathimo. Ni tukunyitanira na family ino ya maitu Elizabeth thengio ni tondu wa uturo wake hari uguo itu cire cia gugucokeria ngathani ni turi muoyo irigo ria guguthaitha na nigetha utuigue tondu niwe waugire tikanoke nyumba yaku moko theri. Ngai ndahoya ta uguo mundu anyitite igongona riake rituika igongona muoyo ritikirike na kuriwe na nigetha wagitikira ithuothe turigie na kirathimo kia wega wa giturathime tukaindo ici tondu ugaga kurathimwo kuria kuheni reke moko maitu marandume kuhea tukenete thiini wa Kristo mwathani witu. Amen. Amwe meguthie nathie kuria atatukana na matigwo guku getha tange wira ucio ihenya tuine gicunje kiu kia rwimbo mundu muheri. Kanitha wa mwathani uitherukaga ime muoyo oro yaku ni Amen. Sorry. Koro muira koro etu henie ri ke tu ho thimu na beno 072 07 748 ya rauga ndire muhothi na ndire mundu to cio ngimwika ndiwe muturi izo kumuhoya Ngai 0729 748 363 0729 748 363. Mwathani wakanogwetere
Oh!
ciothe Yesu family twacokia ngatho nĩ wendo wanyu mũnene na rĩu tondũ ndĩramenya muma na rwĩmbo nũ ũrakuoya rwĩmbo ũkuoyaga rwĩmbo
turigicerie family no tu mahoere Ngai Ngai amarathime maiga mikuru ona yarika mwathani agocwo omehokete nga na Ngai nake ehokwo ni ehokekaga na gutire kirima kinene kwi Ngai mwathani agocwo kei tuhoe. Mwathani ni tukwenda gutia ritwa riaku ithe witu muthenya wa umuthi ona gutarie uria gutarie ni tondu uri o Ngai. Thengio muthamaki mwega ni tondu wa ithuĩ ukinyeirie muoyo Ngai witu. Ihinda rĩrĩ muthamaki mwega ni wega ona ni tondu wa family no muthamaki mwega ya maitũ witu. Muthamaki mwega ni umatũrĩtie umamenyereire Ngai ithe witu rĩrĩa ararĩ muoyo. Na rĩu Ngai ithe witu tondu ni ahurũkĩte tukuhoya Ngai ithe witu thie na mbere na kumeka wega. Tukwenda kumatega moko-inĩ maku mwathani ati mahinda mothe maria marĩikaraga thĩ muthamaki mwega ni ũrĩkoragwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ kao. Thayũ waku Ngai ithe witu ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheana nĩguo ũrĩkoragwo hamwe nao. Nĩ tũkũregana na maũndũ marĩa mothe moru marehagwo nĩ shaitani. Ta ũrĩa Ngai ithe witu maitũ wao aratũrĩte endete thayũ ona endete mwathani maikare marĩ na gĩkeno. Ũguo nĩguo tũkũhoya Ngai ithe witu. Na nigetha maria mothe marehagwo ni shaitani manyamũkano ma kumena ma bara ma gũkanĩrĩra Ngai ithe witu matikanoneke mũciĩ wa ndungata yaku. Reke Ngai ithe witu ni tondu ni arĩkĩtie kũhurũka ũhoro ũrĩa ũrarĩ mwega thĩinĩ wake ũtigare thĩinĩ wa andũ aya nigetha Ngai ithe witu ũkaumagaraga nao ũkahũndũkaga nao na matũrie wendo ũcio muthamaki mwega. Tũkũhoya Ngai ithe witu tondu nĩwe wĩtĩkĩrĩte maitũ wao ahurũke. Muthamaki mwega wĩtĩkĩre ni tondu wa tha ciaku mamuohore thĩinĩ wa ngoro ciao na mamũririkanage ni tondu wa wendo mũingĩ na mawega marĩa aratũrĩte amekĩte. Kĩmarathime Ngai ithe witu matire gĩthithi gĩake na rĩu matarĩ na maitũ wao. Muthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtwarana na ũikarĩire gĩtĩ kĩu na mũciĩ ũtũre ũrũgamĩte na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Oregi Jehova tondu wa sadaka ciarutwo na ihera ciano ni family mwathani twatega family no kuri we nigetha Ngai wakwa kana Jehova we mwene ithuĩ tugĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũra wĩ Ngai wa family ino na mature marĩ ciana ciaku monage wega no tugi waku Ngai icio icio maruta tuke cia kũmaragĩrĩria tũramandĩko maku marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 mũhari wa 23 atĩ andũ maruta maku magũgũcokia ngatho o ũrĩa gũtarĩ kuhuana atĩ andũ acio nĩo makũgocaga nawe nĩo ũkinyagĩria ũhonokio waku. Kinyeria family no ũhonokio waku mwathani ona mũndũ wothe watũrũkia moko make Ngai ũmahe nyingĩ mũno cia mabataro mao na cio tungata waku na matikanarie ũhoro wa kwaga rĩrĩa magakorwo mehatĩka-inĩ Ngai ũkaririkana ikĩro icio makĩra ciatha cia gũtungata kĩgongona gĩaku Ngai ona cia kũrũgamia kanitha waku mwathani. Twamahoera kĩrathimo nĩ twamahoera thayũ nĩ twamahoera kwĩnyihanĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ ona kwendana mũno mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na arĩa matĩ kĩndũ mangĩruta ona nĩ tũramatega harĩ we. Maandĩko mabiga atĩ we nĩwe ũtonganagia na nĩwe ũkĩaranagia. Baba mũndũ ũtũma kĩndũ angĩruta thĩinĩ wa kanitha ĩno mũthenya wa ũmũthĩ twahoya atĩ onake akiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani arathimĩke nĩwe one cia mabataro make ona cio ũtungata wa nyũmba yaku Ngai. Tukĩrĩkia twĩ hamwe tũrawe Ngai witũ tukule tutore turi ciana ciaku tunagega na ũtugi waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai Ngai amwĩkega family na mũtũrio nĩ Ngai na mũtũre kwa Ngai. Asanteni sana. Nyitana guoko tugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nawe ndũgathira. Nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ arata kwothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩrĩgĩũka
Modiganerie nowe tukaria. Amen. Thank you. Nigicunjĩ kĩu twakinyia ngatho ciakwa kwĩ family ĩyo. Very special thanks nĩ tondũ wa kũreka tũmũtungate hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ ho ona kuma rĩrĩa ahurũkire, tondũ ta hĩndĩ ĩyo twathire kuo korwo nĩ mwatuonirie mũtiratũbatara nĩ tũngainũkire, koguo na tũhe mweka wa kũmũtungata ona gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na inyuĩ na kanitha nĩ tũkũmũcokeria ngatho, na nĩkĩo igongona rĩu rĩa maitũ rĩa hota gũthiĩ wega ũguo na twagĩa na ihinda ihũthũ mwamũkĩre ngatho citũ ta kanitha. Mweke ũyũ ngĩta mũcokia wa ngatho Bwana Mĩgwi nĩgetha tũcokerie ngatho. Twarĩkia ũguo amũrwo makorwo meharĩrĩirie na mathaga nĩgetha twacokia mathaga Bishop kuma hau rĩu ũtũrĩkĩrĩrie na nĩ tũgũcokia ngatho. Mwana wa kĩgongona wa Bishop wakwa, pastors na deacon, kanitha, atongoria a kanitha, athuri na atumia, anake na airĩtu, ngeithiai ũguo, Mwathani agocwo, Ngai anenehe. Ndetwo Mĩgwi wa Kĩmani. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa aratũhete maitũ witũ mĩaka ĩyo 93 nĩ mĩaka mĩingĩ, na tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ kau nĩko kahinda karĩa Ngai onire kagĩrĩire atũhe maitũ witũ. Ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gũcokeria mwena wa kĩgongona ngatho makĩria Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra twamũhoya mũthenya wa gatano na nĩetĩkĩrire na nĩgetha oke atũrutĩra igongona, koguo nyũmba ya athĩnjĩri amũkĩrai ngatho citũ ta family. Ngatho icio ingĩ kwenda gũcokia nĩ cia family ĩno ya Wakinyoho ya maitũ witũ. Wa mbere nĩ gũtuonia wendo ũrĩa matuonetie mahinda marĩa tũrarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na tũgĩthiĩ na mbere na mĩcemanio nĩ tũronire wendo mũnene ũrĩa maratuonirie na tũrakorwo tũkĩhota kũnyitanĩra na ũhoro wa maitũ ũratuĩka wa kũhũtha na njĩra ĩyo ya magegania. Ngatho icio ingĩ ndingĩrĩrwo nĩ gũcokia nĩ tondũ wa otoguo uga gũkĩrwo mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Wangũi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno ũndũ wĩgiĩ maitũ. Nĩ tũracokia ngatho tũrĩ ta family ona tũrĩ ta kanitha. Wangũi amũkĩra ngatho citũ na Ngai wa muoyo akũrathime, na tondũ Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ nĩ egwĩka maũndũ mega ona maũtugi. Ngatho icio ingĩ nĩ ciarĩa we ũtigire wĩra waku woka na nĩgetha ũtũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho, o igwe mũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kaũndũ kanini wĩkĩte ona kana kanene. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Ngatho icio ingĩ nĩ arĩa matũhete ngari tũkahota kũgera mwĩrĩ ũyũ kuma kũrĩa KU na tũgacoka gũkũ. Nĩ twamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra mũnene na kuonania wendo mũnene mũtwĩkĩte, tondũ tũtarĩ na inyuĩ tũtingĩhotire kũgera mwĩrĩ ũyũ kũrĩa KU. Ngatho icio ingĩ nĩ cia arĩa marathondekire mwĩrĩ mathondekire mũciĩ wa gũthiĩ kumagaria maitũ witũ. Amũkĩrai ngatho citũ na mũigue mũrĩ acokeria ngatho, no nĩ kũmũcokeria in advance. Ndahe kombanĩra ngatho icio nĩ tondũ kamathiko nĩ gũikia tĩri. Ingĩhoya twarĩkia tumagare ro ũguo tũtihanene tũrathiĩ haha mũico wa thukuru nĩho tũgũthiĩ kũhurũkia maitũ. Koguo ũrĩa ingĩũria twatua kumagara twarĩkia igongona tũtware maitũ harĩa tũmũthondekeire na nĩgetha ahurũke. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Tumuhurire okamwe onake akĩigua umokuo. Thank you. Tukumucokeria ngatho arĩa marĩ a kanitha wa IPCA na arĩa matarĩ aguo tondũ nĩ matũhe weke mwega wa gũtungata igongona rĩu. Twerwo tũrũgame nĩ mũkũrũgamaga, twerwo tũikare thĩ, twahũrwo na ndogo ndũnauma ona ndũnainũka na kwanyu mũtihũraga. Ithuĩ twagũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũkirĩrĩria. Rĩu mweke ũyũ nĩ mweke
mwega amũrwo othe marũgame na igũrũ na njĩte mũtongoria wa amũrwo rĩrĩa maitũ wamũrirwo nĩ aheirwo indo cia kũruta wĩra na nĩ araigĩte mũcumaa wake ũgĩakanaga na rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake icokagio kĩgongona-inĩ. Amũrwo othe marũgame ũtiga ũrĩa ũkĩrĩ na thĩna wa mwĩrĩ kana thĩna wa gũgĩkorwo mĩhĩtwa yake na kĩmenyereire. Ngoro yakwa ũka na tawa waku ũkĩogwatie gũkũ ti kwanyu naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka wehoka Jesũ. Tũine Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Tũine Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Thũ itũ Saitani na hinya wake Jesũ nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona nini nowe mũhoteku na mũhoteku. Ni Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Wona twahotana mbara cia thĩ ĩno Jesũ nĩ agatũhe thũmbĩ ya ũtoria. Gatũrana Jesũ tene na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno. Ni Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Ni Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ Jeni Njeri wa Mbũrũ nĩ ngũcokia mathaga ma Elizabeth Wanjirũ Kara Gĩthĩnji marĩa ararutaga wĩra namo na marĩa aheirwo hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo. Nĩ amaigĩte wega ona Bishop nĩ ũkuona ũguo amaigĩte noguo arahanaga. Nĩ ngwenda gũcokia mĩhĩtwa na baji ĩrĩa aheirwo na nĩ ngũmĩnengera pastor nĩgetha nengere Bishop. Nĩ ngwenda gũcokia certificate ĩrĩa aheirwo na nĩgetha ĩmwe tigwo gũkũ kanitha-inĩ na ĩmwe nengerwo family yake. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth ararĩ muoyo nĩ arathiaga gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani na nĩ ngwenda kũneana mĩgate na ndibei iria ararutaga iria aramũkagĩra nĩ tondũ wĩra wake nĩ ũthirĩte, nĩ ahurũkĩte na agakoma, ndegũcoka gũciamũkĩra rĩngĩ. Pastor wakwa nĩ ngwenda kũneana mwaki ũrĩa aragwatĩtie nĩ tondũ aratũrĩtie akanĩtie gwata ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai wa muoyo atũrathime. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma ũngai thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Gatundu Central, on behalf ya andũ arĩa amũre ta mũgathithi wa parish ĩno ya Gacoka, nĩ ndamũkĩra matha marĩa maheirwo maitũ Elizabeth rĩrĩa yamũrirwo, ona mwaki na indo ciake cia gũtungata, na tũtirĩ na nganja Elizabeth nĩ arĩkĩtie na agaiga mĩhĩtwa na akarĩkia arĩ mũtorania. Rĩu mwathi wakwa nĩ ngwenda gũkũnengera indo ici nĩgetha ũcituranĩre hamwe na cia etĩkia arĩa makomire mbere ya Elizabeth matoranĩtie na metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na niĩ handũ-inĩ ha kĩgongona kĩa AIPCA ndamũkĩra mathaga ma Elizabeth Wanjirũ wa Gĩthĩnji na ndamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua, maisha ya mwanadamu nayo kama maua, upendeza mwisho wake ugeuka. Maisha ya mwanadamu nayo kama maua. Thank you. Maisha ya mwanadamu ni kama maua. Mwathani agocwo. Mũndũ mũceto no mũndũ ũcetumia gũkio kiugaga aikara gũtũma nini na makĩro mayuro nĩ thĩ. Ndĩa kwaria ũhoro wa certificate ici na mathaga maya twacokerio
ni ndanengerwo ni pastor mũrĩithi wa Elizabeth akĩmũtongoria wake nĩwe wanengera kwa andũ arĩa amũre kwa niaba ya andũ arĩa amũre. Ndĩrenda kuga mathaga maya kĩrĩa gĩtũmaga macokio nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arũĩte mbara yake na akahotana mathaga ũcũ akarũa mbara njĩra ya ũhotani. Nake mũndũ ta ũyũ nĩ wa kanitha witũ ndariganagĩra nĩ kũrigana mahinda ma andũ arĩa mahotanĩte kana andũ arĩa atheru. Rĩu rĩtwa rĩa Elizabeth Wanjirũ wa Gĩrĩnji rĩtikariganĩra kĩongo-inĩ kĩa IPCA. Rĩu ona hingo ciothe tene na nĩ arĩririkanagwo tũrĩhoyagĩra roho wake nĩ tondũ nĩ ũmwe ũhotanĩte, nĩ ũmwe wakĩte kanitha wa Mwathani na akarũgamia mwĩrĩ wa Kristo. Koguo kwa niaba ya kanitha nĩ twamũkĩra mathaga macio andũ arĩa amũre makaigwo wega magekĩrwo buremu o ũrĩa wĩra ũrutirwo nĩ gĩthĩnji. Mũtumia nĩ araigĩtwo wega nake agaikara wega. Mwathani agocwo. Nĩ gĩthomo kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũgerie gũkobia na karata yake nĩgetha nake Ngai witũ agocagwo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Pastor. Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga Mũhonokia. Na rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga Mũhonokia. Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Naguo nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Amen. Tukahotana tondu ni tunyititwo ni Ngai munene wa ita. Ni twakinya mwisho wa igongona ritu ria mahoya. Riu twathie igongona ria mathiko ma guthika muciari uyu witu. Ta uria twataririo twaumira haha kihingo-ini gia kanitha he gacira ke hau niho tugucoka. Toguo tutirabatara ngari na ithuĩ enyewe tuguthie maguru. Tigo maitu tondu niwe turaumagaria na hindi to tuigo tukua tondu ti guku riu ni tugutiga guku. No ni kuri o andu mataiguaga ndugatindanire nao tuga kuria ke ori na nginya borithi oni ko mwitikire tucitige hau tondu haria ni handu hakunderu muno makiri. Karibu askofu. Thank you. Ure pastor witũ Rũhĩ. Pastor witũ enda andũ makanyita ũhoro wega. Ni nene mwega muno muno mũtonye tũtongoria kana nĩ twakinya mũthia igongona tũima haha tũrathiĩ straight o harĩa tũthondekeirwo mũciĩ. Na rĩu ngũhoyaga andũ amũre mũkangeneia mũtũrutĩre maitũ witũ. Mwatũrutĩra maitũ witũ Pastor Mwangi, Pastor Muigai nĩ twamuona na twamuoka mũrĩ acerere. Mwoka mũrĩte taroi na kũrĩa mwĩke ũguo na inyuĩ geithĩkai acio nĩ atungatĩri nĩ tũmwendete. Haya, sawa sawa. Andũ amwe ũka Ngai tafadhali, ũka Ngai rĩu twakinya harĩa mũciĩ-inĩ family yambe tũhutĩrie ĩrute mwĩrĩ wa maitũ witũ ngari-inĩ ĩnengere andũ arĩa amũre. Na rekei please, rekei tũtongorio, reke pastor
Ukiona nimefika huko, utoke uingie kwa gari, ufungue dirisha. Cheki simu yangu, ambia chukua simu yangu. Sawa.
mutinge kwa aria ngi arumagira loare o mega neni orioka na neni dawe oketanie akua no agatora moyo na mundu we muona aka ndari higwa agakua hare kuo ni Johana 11:25 ni njuĩ atĩ muona atĩ nĩakarũgama oithirĩro-inĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩra ngona Ngai ona itarĩ na maitho makwa mbere mwakamera ti mũndũ ũngĩ Ayubu 19:25 titia kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ macio tũtata kũruta kĩndũ kuo tinda mbere tũmahari wa mũgwanja nĩ Jehova waheanire Elizabeth wa gĩthĩnji na nĩ Elizabeth wa Njirũ wa gĩthĩnji gũtua tuĩte cira atĩ nĩ gũthiĩ onake Ngai wake agetĩkĩra o ũguo ikaba ngumo njega kĩro maguta ma goro marĩa manungaga wega onabatiĩ gũcera mũciĩ wĩkĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩkeno nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe arĩa marĩ muoyo no matũũre maririkane icuma itanathama thĩ tondũ mũndũ ũcio erĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda ini na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna wĩthĩ njega mũno Jesu nĩ akumagio hĩndĩ thĩ nĩ tũthiĩ thĩ wega nĩgerekere kuo ũtengaja kĩana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ thũra arĩa me kũu nĩ amwe eni makenaga mũno oro ĩmwe
tondu ngai munenya wothe nienda ni undu wa thaceke nyingi we roho wa mũrithe witũ Elizabeth wa Njirũ wa gĩthĩnjũ ithuĩ tũrendete nĩ ũcio nĩ tũiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ tĩri nĩ ũtuĩke tĩri mũmũ nĩ ũtuĩke mũmũ tũthaya nĩ ũndũ wa waku mwega gũtarũhingia andũ arĩa athure nĩ ihinda rĩrĩ rĩtarĩ iraya tũme ũthamaki waku ũhiũhe geiga hamwe na othe manakuo mehokete rĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ mega twĩrĩgagĩrĩra atĩ tũkenagio nĩmo tũrĩ na mĩĩrĩ itũ na roho maitũ nenda-inĩ waku ũtagaga ũndũ wa mĩndĩ na mĩndĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ Ngai we wĩirwo na ithe wa mwathani witũ Kristo kũriũka ningĩ nĩwe muoyo na ningĩ ũkwĩhokete onakwe nĩ agatũũra muoyo mũndũ ũrĩa wotũire akwĩhokete akwa mĩndĩ na mĩndĩ ningĩ we watũrutire na mũtũmwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ tũtigae kũigua ũũru nĩ wa andũ arĩa no aitagwo mathiko nĩguo pastor atwĩrire na nĩ gũkima gĩikaro gĩkĩ ũkĩaragia ũhoro wa ma atĩ na mathiko no gĩkia kĩ nĩgetha ũrathimũ ya family please family yũke nĩgetha kwambĩrĩria family tafadhali family Gĩcia maitũ Elizabeth Goza kũnyitanĩra kĩbeta Thiĩ mũno thiĩ harĩa thiĩ harĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai tikĩra ũmanyitĩre nĩ marĩ na ciana ciao na ciana igĩũkaga ciao maitũ wa nyoho no aretagwo mami nĩ angĩ akuma nyũmba icio ingĩ aitha wandĩkire the team nao makorwo marĩ ho ithe wa Njeri ciana ciarĩkia nĩ inyuĩ mũgũcoka tũmaitũ reke tũikare ho nĩ tũgũikĩri the grandchildren Tũcũcũ nacio taga mami nĩo tũrahe mweke ũcio
kuna Ntoshosho Mayo. Vizuri tuwape nafasi. Kuna wengine walikuwa hapa mkono yangu ya kulia. Hata ukipara kwa mkono hao ni sawa. Esha fishia ogokoroshi nete shiari ushineane haya ya horia mashini na kele ogo kia omwetie ke negetha rushuru rugia kaira. Thank you. Tutie haraka.
Upande mmoja
Haya, grandchildren. Grandchildren hata ukiekelea tupande baadaye ni sawa. Shana shia mai matumia haya. Grandchildren na makoroka. Na tumaitu. Haya. Asia kenyu mewe kiono. Wa maitu bukoke maige bawaro. Grandchildren na maweni ya kupanda chukueni. Haya, heri mwe Pastor DS aruamirire arao litowega wala wa mami witu oni Anthony family no ya my Elizabeth ndero na nduri aria andu aria metagwo githici villages Iveji sikia iveji goto iveji kimone kyo iveji aya meta go waju sorry waju jiro iveji kuja uko aba iveji monene iveji we na buye aya the Wanjikos the Wanjiros oyari mo no hane no shi munini the Wanjiros they many but inyo hane sawa ya pasta wake ndio nanto de elimu hade ndio mtu gateli wa maitu mtu gateli eto hadi mahua matana alihana na ithuĩ wega Ngai na tũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ tũkwenda ona gũkwambĩrĩria Mwathani ona kuga wĩ mũnene Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo igoga nĩ tũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũruta mũnene nĩ mwega ũtũrathimĩre tũkĩrĩa na tũkĩnyua Ngai tũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya ũtũcokie ngatho Mwathani wewe igirĩrĩria na thĩnjĩri kũrĩa marĩthiaga na kĩa marama nĩ ũgĩrathimaga tũrathimĩre mahũa maya na gĩkĩro gĩkĩ na no getha matũririkĩrĩtwo kĩngĩ Ngai atũrĩre makuma kwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa
na indo ciothe nakĩo kĩrathimo kĩo banga ithe witũ ona kĩa Ngai mũriũ Jesu Kristo ona kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na family ya Elizabeth kĩroge hamwe na inyuĩ inyuothe kĩroge hamwe na ikaro gĩe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani arogocwo nyamũrathime inyuothe na kũrĩa mũndũ thiĩ athiĩ ageithanie. Asanteni sana na nĩtũmwendete nyamũrathime. Twaingĩria tũracoka hawa nginya ho mũciĩ tũrathiĩ andũ othe tũthiĩ hawa nginya ho mũciĩ nĩho tũrathiĩ. Thank you.